Yes, wona karatathi gaka kandĩkĩtwo DOP, ndũgecirie nĩ director of photography. Gaka kandĩkĩtwo DOP nĩ date of planting, nĩwe ĩno na ĩno yahandirwo mweri 2 wa 7 2021, na ĩno nĩ block ya kĩndũ gĩgwĩtwo spinach. Spinach ketũhinyĩrĩrie gaka. Ah, good. Na tũrĩ o gũkũ MJ Farm, na by the way tũtirĩ tũramenya MJ nĩ kuga atĩa. Nĩkĩo ndĩra twarĩrĩrie na Maham nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ, MJ nĩ kuga atĩa. Amba ũnyitĩrĩre gĩkũmbũri. Is this one, that 5 shilling is yours. I Rĩu receive it. rehe matharũ ma 5 shillings ciakwa. One, two, three. Thaa ici tũraria nawe 5 shilling, taũrai 1, 2 na 3, 4, 5 haha. Ũmenye rĩu nĩ athondekete kĩndũ gĩgwĩtwo 5 shilling. Ĩni. Ah, amba ũgeithie mwĩroreri. Ha marĩtwa njĩtagwo Pastor Joyce Kariuki. Na gũkũ tũrĩ ũmũthĩ nĩ mũgũnda witũ na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũcera kwanyu. Nĩ ngũtarĩria ũhoro wa ũrĩa mwakĩambĩrĩirie. Nawe ngwenda wambe tũmenye hihi gĩthomo nĩ gũthoma ũthomeire ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, kana hihi nĩ gwĩkora wekorire thĩinĩ wa ũrĩmi? Gĩthomo ndĩ nakĩo. Nĩguo. Tondũ thomeire Egerton. Oh. Ĩĩ, ndĩ na BSc ya agriculture. Rĩu cũcũ hau nĩora atwĩre Ĩtagwo BMC. Bachelor of Science. Oh, Nĩ degree. nice. Nĩ digiri. Wĩna digiri ya agriculture ya agriculture. Na home economics. Ũhoro wa rĩu kũruga na kĩ. Na koguo nĩ thomeire ũhoro wa agriculture. Na o ũrĩa mũthuri wakwa agĩkwĩrire rĩ, twekorire na korona ĩno rĩ, tũgĩkora rĩu nĩ tũrarĩma. Ah, nice. Na nĩ kaũndũ nyendete. Koguo nĩ kahobi na no ũndũ thomeire. Hĩndĩ ĩrĩa tweciririe nĩkĩ tũkũhanda gũkũ rĩ, ndeciririe ngĩciria atĩrĩrĩ, nĩ indo irĩkũ niĩ rĩu hũthagĩra mũciĩ mũno, na ngĩona o mũthenya he indo hũthagĩra, whether nĩ spinach kana nĩ thũkũma kana nĩ ndania, icio nĩ indo hũthagĩra o mũthenya. Na ngĩmenya okorwo niĩ nĩ hũthagĩra rĩ, nĩ kuga ona andũ angĩ rĩ nĩ macihũthagĩra. Na nĩwona twĩ estate gũkũ kwĩ mĩciĩ ta 30, koguo ngĩmenya mĩciĩ ĩno rĩ ĩna andũ mahũthagĩra indo ici. Then wa kerĩ rĩ, nĩ ndamenyaga nĩ irio ikũraga na ihenya, tondũ icio tũkũraga ona mweri ũmwe tũkũhanda rĩ, mweri ũmwe nĩ twambagĩrĩria kũgetha. No he indo ingĩ ũngĩhanda rĩ, no kinya weterere mĩeri 3, mĩeri 4. No ithuĩ he variety tũkũragia na mweri ũmwe, mweri ũmwe na nuthu nĩ wambĩrĩirie kũgetha na ũgatwara thoko. Ũhoro wa mũthondekere wa mũgũnda, nĩguo tugaga land preparation, ta tũtarĩrie hihi ũthondeki wa mũgũnda wambĩrĩirie atĩa? My husband Bishop rĩ, he andũ etire gũkũ, anake ka athuri nĩo marĩmire rĩu, makĩruta gĩthaka gĩkĩ na magĩkĩra beds na magĩkĩra drip lines. So twambĩrĩirie na beds na drip lines nĩ twekĩrĩte, then nĩ tũthiĩte rĩu tũkĩongagĩrĩra. O kũrĩa tuongereire rĩ, rĩu twĩkaga o ũguo. Wega wa drip lines rĩ, nĩ igũgĩkĩra maĩ o harĩa ĩ, koguo ndũgũte maĩ maingĩ, so tũgĩkĩona nĩ ũndũ mwega. Ũhoro wa kũrĩma na njĩra ya kĩmerera, nĩguo tugaga organic farming, nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũno nĩ andũ aingĩ. Hihi ta tũtarĩrie, gwakinya nĩwe, mũrĩmaga na njĩra ya kĩmerera kana mũhũthagĩra ndawa ndũrũ? Gũkũ MJ nĩ tũhũthagĩra ndawa, na nĩ njũĩ andũ aingĩ ona ithuĩ nĩ twendete gũthiĩ organic tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa yũkaga thikũ ici nĩ ũndũ wa ndawa. No ũndũ tũmenyete nĩ atĩ ũkĩrĩma mũgũnda rĩu mũnene ta ũyũ rĩ, ũngiuga nĩ ũgũthiĩ organic, either ĩgũkorwo ĩ very expensive na market onayo no kinya wethe market na ti nyingĩ ũguo, but it is a good venture. Koguo ithuĩ tũhũthagĩra ndawa. Rĩu ũrĩa ithuĩ twĩkaga twahũthĩra ndawa rĩ, tũmĩkaga sure nĩ twarũmĩrĩra ĩrĩa metaga protocol. Nĩ he ũrĩa maugaga wahũra ndawa eterera thikũ, korwo nĩ thikũ 5, korwo nĩ thikũ 7. Na ithuĩ okorwo yugĩte thikũ 7, tũtingĩhutia cabbage ĩyo kana thũkũma ĩyo kinya after 7 days. Na rĩu ku after tuge okorwo nĩ icio 7 days kana nĩ 5 days rĩ, hinya ũrĩa wa ndawa ĩrĩa rĩ ũkoragwo ũthirĩte. Then he ndawa, tuge ta rĩu okorwo nĩ tũrenda kũgetha, tuge maybe in 2 or 3 days, he ndawa iria ũngĩhũra itirĩ na hinya ũcio mũnene. Rĩu mũthenya wa kũgetha rĩu no ũgethe. So tũrũmagĩrĩra protocols cia iria ciagĩrĩire. Buroko kana rĩrĩa ũrĩa ũgayanĩtie mũgũnda waku, ũgatiga atĩ mwena ũyũ nĩ ngũhanda nyanya, ngũhanda mboga, mwena ũrĩa ngũhanda thibinaci ona kĩndũ gĩgwĩtwo karati? He tũkĩambĩrĩria he handũ twathire training. Nĩ no wega gũthoma ũkĩka wĩra ta ũyũ. Koguo he handũ twathire tũgĩthomithio na tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ũkorwo nĩ ũkwenda kũrĩma, rĩma kĩndũ gĩtagwo smart farming. Smart farming, tũkĩũria smart farming nĩ kĩ? Magĩtwĩra ũkorwo wĩna ĩka 1 ya mũgũnda rĩ, na nĩ ũrenda kũrĩma kĩndũ ta kĩ ta spinach, tũkiuge ta ici rĩ, ndũgoke ũhande ĩka ĩyo ng'ima spinach. Mĩgayanie, gaya quarter ĩka ĩyo, tuge ta quarter 4. Handa hau kuota ĩmwe, eterera maybe after 3 weeks kana 2 weeks, handa hangĩ kakuota kangĩ, eterera handa ũguo. The reason nĩ throughout season yothe ũgũkorwo wĩna mboga. No rĩu ũngiuga ĩka ng'ima nĩ wahanda spinach, mũthenya wa kũgetha nĩ no ũmwe, ciothe igũkũra ũguo. That is one. Second, mĩrimũ. You know, mĩrimũ ya spinach tiyo ya thũkũma, tiyo ya hoho na kĩo, thũkũ ĩrĩa ĩ common. So rĩu ũngĩhanda hothe rĩ, mũrimũ ũke nĩ ũkũnyita ho na gũthũke. No rĩu wĩna ka section ta gaka ona hangĩgĩa na mũrimũ, to rĩmwe nĩ tũgĩaga na mĩrimũ ĩyo rĩ, nĩ ũkũhota gũ control. Mĩrimũ, tũrũgi na tũtambi nĩ ndaigua nĩ wacigweta. Ta tũtarĩrie nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩgĩgũteng'eria, ona ningĩ nĩ tũrũgi na tũtambi tũrĩkũ ũngiuga nĩ tũkoragwo tũgĩkũgia, na rĩrĩa twakũgia nĩkĩ wĩkaga? Kuma nyambĩrĩrie kũhanda spinach, he mũrimũ ũmwe no ũcio tũng'ang'anĩte naguo, no nĩ ndĩrona nĩ tũkũũhota. Mawĩtaga powdery mildew, kĩmũhu. Ĩĩ, na no ũkĩre mũthenya ũmwe ũkore mũgũnda wothe nĩ wĩihũire kĩmũtu kĩu. Ya, no rĩu nĩ tũthomithĩtio na tũkonio ndawa ĩrĩa ĩngĩteithia. No ũcio mũno ũkoragwo na spinach. Rĩu ndĩrauga mũgũnda ũyũ witũ wa MJ. So thũkũma citũ ĩyo nĩguo mũrimũ ũrĩa tũthumbũranĩte naguo. Gwakinya nĩ indo ta skuma, ũngĩrora nĩ ũkuona ina tũrima tũrima tũingĩ. Hena ka pest gakoretwo gagĩcithumbũra, getagwo ka diamond back moth, na nĩko gakoretwo gagĩthumbũra thũkũma ici citũ na kĩndũ gĩtagwo aphids. Na nĩ indo common mũno na ici ciĩtaga leafy vegetables, but kwĩ ndawa. Wĩra ũyũ nĩ ũbataraga gũkorwo ũkĩrutwo kwa ũritũ, kana nĩ nĩ ũbataraga andũ aingĩ rĩrĩa mũndũ ekuga nĩ ngũrĩma vegetables? Ta rĩu haha tũrĩ rĩ, nĩ ĩka ĩmwe, na nĩ harakinyire handũ ndĩrona nĩ ngũ need gũkorwo nyandĩkĩte mũndũ ũmwe permanent. Ndĩrakoragwo na andũ arĩa twĩtaga casuals wa gũka mũthenya ũmwe, no ndĩrakora mawĩra nĩ maingĩ. Mawĩra nĩ maingĩ. Mũthenya ũmwe nĩ kũhanda mũrahanda, he mũthenya ta rĩu ithuĩ nĩ tũgethaga maita matatũ wiki. Mara nĩ mũrahũra ndawa, mara nĩ mũrarĩma, ta rĩu nĩ tũrarĩmagĩra harĩa ũguo. You know, koguo ũgakora o mũthenya nĩ ũrabatara gũkorwo na mũndũ ũmwe kana erĩ mũgũnda, na ndĩraria ũhoro wa ĩka ĩmwe. Ta tũtarĩrie hihi thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩkĩ na kĩ ũngiuga gĩkoretwo gĩkũrĩtio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Nĩ tũhandĩte indo nyingĩ, no kĩrĩa tũhandĩte mũno nĩ spinach, na nĩ tũkoragwo na thũkũma, na nĩ tũhandĩte mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũrambĩrĩirie harĩa nĩ rita rĩa mbere tũhandĩte indo ciĩtagwo wa broccoli na lettuce na hoho, na nĩ tũhandaga kunde mũno, onacio nĩ tũhandĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Kwĩ market nene mũno ya kunde. Nyanya nĩ ndĩrahandĩte season ĩno ĩrahĩtũkire, nĩ mwakora tũcigethete. Ngwĩciria icio nĩcio mũno twĩnacio. Rĩu tiga ngwacĩ, twĩna marigũ maingĩ gũkũ. Nĩ tũhandĩte maembe ma hybrid tũtũ tũkuhĩ, no hĩndĩ mararuta mahũa. Twĩ macungwa, nĩ gũkoragwo na apples, kwĩna strawberry, kwĩna ndimũ, kwĩna ĩno tree tomato, tũmĩta ya thakame. Nĩtuo tũnyondore. Nĩtuo tũnyondore, ya thakame. Ĩ twa thakame. Kwĩna dragon fruit. Nĩ kĩ kĩngĩ? Na grapes. Nĩ arahandire grapes, koguo arenda kũihũria ka orchard. Na tũtirĩ tũramenya atĩrĩrĩ, MJ ĩrũgamĩrĩire kĩ? MJ nĩ simple, Mark and Joyce. Mark Bishop, Joyce nĩ niĩ. Na very good. Ndĩra twambe tũikĩrie, no tũgĩcokeria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu kũndũ gũgwĩtwo Covenant Joy Farm, nĩgetha tũthiĩ nakuo tuone atĩrĩrĩ, hihi nakuo marĩmĩte kĩ, na hihi nĩkĩ gĩtũmaga makorwo makĩenda kũgĩa na wendi ũcio wa gũkorwo makĩrĩma, tondũ nĩ njũĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ tũgĩũka tũgakora ningĩ kwĩna mũgũnda ũngĩ kũndũ kũngĩ. Reke tũikĩrie, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coa.